Kwa ihinda iraya tauni ya Thika makiria mathaa ma kiroko na hwaini ikoretwo na muhatikano munene wa ngari. Na niguo kunyihia muhatikano uyu na irita njira imwe ya mehaririria magutua Thika mucii munene, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite thirikari yake ni yarĩire mubango wa kwaramia barabara imwe iria cikuaga ngari kuingira kana kuma tauni-ini ino. Tondu angikorwo kabarabara kararĩ gakunderu ga kurehe ngari ithano thutha ithaa rimwe yararamio ciuke ngari 20 ni kuga nake mundu wa guka gwaka nyumba uria ugukomborithia andu gwaka ya ngoroba 10 na nene gukira ĩrĩa ĩrarĩ ho na andu aingĩ mone wĩra gukira arĩa mararĩ ho. Imwe cia tabarĩra iria ire mubango-ini uyu wa ciringi birioni 5 ni barabara ya Garissa kuma flyover ya Thika nginya magomano-ini ma Makutano na Kilimambogo, haria hagukorwo na njahukano igĩrĩ igĩrĩro-ini ria Thika na magomano ma Gatito, naho barabara-ini ya Thika guthie Gatanga hakuhi na mukawa wa Blue Post ni hegwakwo ndaraca. Twambĩrĩirie haria kuma highway haria mundu aga barabara ya guthie Garissa na barabara ĩrathondekwo Ndio Carriageway barabara igĩrĩ nguma hau nginya kũrĩa gwĩtagwo Kilimambogo. Ũguo nĩ kuga jamu ĩrĩa yothe ĩkoragwo kuma barabara ĩyo gũikũrũka nginya Makongeni gũikũrũka nginya Gatuanyaga, ĩyo jamu nĩ gũthira. Wa kerĩ, barabara ciothe cia taũni thĩinĩ wa taũni ciothe hatirĩ barabara ĩtegũthondekwo maita barabara igĩrĩ nĩyo tũreta Ndio Carriageway. Endia arĩa makoragwo mĩkĩra-inĩ ya barabara ici ni mambĩrĩirie kwambambĩka na mateta kuona no mũhaka meherio nĩ mwako wa barabara ici. Na ũrĩa ingĩenda kũhakikishĩra wanabiashara othe a Thika nĩ atĩ hatirĩ mũndũ ũkweherio harĩa arutagĩra wĩra, na ũngĩkorwo nĩ ũkweherio hanini rĩ no nginya tũgĩkũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo koka thutha hanini no ti kwehera. Tũkiuga nĩ kũnina mwaka ũmwe nĩ tũgũkorwo wĩra ũyũ wambĩrĩirie na ũgathiĩ na mbere. Ũngĩtengerio na ihenya ritũ rĩrĩa tũreciria tũgũtengeria maũndũ na rĩrĩa tũtengeragia maũndũ namo narĩo thutha wa mĩaka ĩrĩ gũkũ ĩno Thika ndĩngĩmenyekana rĩngĩ tondũ gũkorwo ĩ city. Wamatangi augĩte atĩ imwe cia tabarĩra ici nĩ cikũhotithia taũni ya Thika gũtuĩka mũciĩ mũnene, taũni ĩno ĩngĩgunĩka na ciringi birioni 1 o mwaka cia ũkũria wa tabarĩra imwe iria augĩte ikũrehe ũtonga mũnene. Thika nĩ tũramĩtua city, industrial smart city, na city yendaga gũkorwo ĩna mabarabara mega. Mabarabara mega moigaga atĩrĩrĩ atĩ nacio biacara nĩ gũtherema na andũ nĩ mekũhota gwaka manyũmba manene megega mekũhe andũ acio biacara nyingĩ ingĩgũkĩra iria mararĩ nacio. MCAs a bunge ya Kiambu arĩa maumĩte mwena ũyũ wa Thika ta John Njirũ, Kennedy Mwangi, Jackson Kũng'ũ na Peter Mburu makĩnyita tabarĩra ici mbaru na kũria mũingĩ ndũgetĩkĩre ũteti wũingĩrio tabarĩra-inĩ icio. Blue Post andũ nĩ mararaga mũno nginya haha nĩ ũndũ wa jamu. Na rĩu ndũigua nĩ kũgĩa flyover. Twamenya next year nĩ tũgũkorwo na charter ya gũthiĩ na mbere na city, nĩ tũramenya matawa mothe ma solar nĩ ũracenjirie rĩu taũni yothe nĩ njega. Tabarĩra ĩno ĩheanĩtwo o rĩrĩ gavana Wamatangi akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ambunge amwe kuma Kiambu igũrũ rĩa waki wa thoko itiganĩte. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ ngĩrung'a cia kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.